Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi Mombasa nĩkuo minista wa ũgendi Najib Balala amũkĩrire agendi 180 kuma bũrũri wa Ukraine. Agendi arĩa makenereire gũkorwo rĩera-inĩ rĩa Kenya. We're glad to be in Kenya. We are first time here, and you are very kind and very smiling. Thank you very much. Yeah, super, super Kenya, super, super. Very good, very good. And we want to see the nature, see the animals. I think it will be so nice. The things that we see in TV. Balala augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩgũteithia kũrurumũra rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ rũrĩa rũtembũrangĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, akiuga mĩhĩnga ya thabarĩ cia kuma nja ya bũrũri nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio nĩcio ihotometie ũgendi. This is an exciting news during this difficult time of the pandemic, and that's why we are all here, high-powered delegation, to welcome this Ukrainian charter. We had the opportunity to actually host tour operators, people from marketing and media from Ukraine for a familiarization tour where they were able to basically sample the best of tourism products and services we have in Mombasa and at the Kenyan coast. Ĩno nĩ thabarĩ ya kerĩ ya agendi maracera Kenya kuma irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Rũraya, makĩria a bũrũri wa Ukraine. Barũthi wa bũrũri ũcio gũkũ Kenya akiuga ũyũ nĩ mweke ũkũguna mabũrũri maya merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.